Inyuĩ mũrona tarĩ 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 wega Ngaruiya Junior eyumagĩrie o mũthenya aigua ta mboeka ageta andũ a media makamera ũũ makamera maingĩ mũno ũũ nderĩirwo wĩra na ndirĩ ndaheo nĩ thirikari. Wabici icio ndirĩ na ndihithaga ndirĩ. No wende ũheo wabici icio thaa ici? Aca. Tondũ rĩu wabici igĩrĩ rĩ, ona ona mũthamaki we mwene atakĩrĩ wabici igĩrĩ? Na mũthamaki wa bũrũri akoragwo na wabici ĩmwe. Wanyita? Ĩyo yarĩ stage manage ya kũ manage kũhũra Gĩthae na kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Samido na kũhũra Jose Gatutura na kũhũra arĩa angĩ marĩ hau. Eh? Rĩu rĩ, na nĩ na nĩ magĩteithĩkire ũguo makĩendaga. Eh? Na mbara ĩyo yao nĩ yagĩteithĩkire na ĩgĩthiũrũrũka na ĩgĩthiĩ. Na niĩ ngĩgĩtigwo ũguo ndonokete, ĩtagwo gũtonoka? Eh? Ngĩtigwo ũguo horeire. Hey, Holy J, Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J. Holy J TV, are you holy? Ngaruiya Junior by the way nĩ erĩirwo wĩra na he hĩndĩ ndiũĩ kana nĩ Ruto kana nĩ Gachagua eyumĩririe na akiuga kĩng'ang'a-inĩ atĩ Ngaruiya Junior akoragwo na wabici igĩrĩ, ĩmwe ĩ State House na ĩngĩ ĩ Harambee House. Na ithuothe tũkĩmenya Ngaruiya Junior akoragwo mboka ũru mũno nginya akĩanjia gwĩtwo maharambee until until hĩndĩ ĩrĩa Moses Kuria eyumĩririe na akiuga atĩ eh, Ngaruiya Junior ndarĩ aheo wĩra nĩ hĩndĩ arenda kũmwethera wĩra na Ngaruiya Junior nake akoretwo etereire very patient etereire thirikari-inĩ ndakĩrĩirwo nĩ ngũheo wĩra nĩguo njetereire njetereire Moses Kuria anjĩte ĩni ahe wĩra nĩ ihinda rĩa cai Masi Devi, Master Devi kũhana atĩa thendi eh? Ngaruiya Junior aikarĩte ũguo etereire one year and counting mwaka ũmwe plus aikarĩte ũguo etereire aikaikara ona ta mũrariganĩrwo akeyumĩria kamera-inĩ manjĩrĩire wĩra na matirĩ mahe atĩ anga manjĩrire ndĩna wabici igĩrĩ no niĩ ndikoragwo thirikari matirĩ mahe wĩra ala come on Ngaruiya Junior reke reke twĩke a simple mathematics a, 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 si, si, si mathematics ni simple Moses Kuria hĩndĩ ĩno akwĩrire nĩ egũgwethera wĩra rĩ augire in how long augire wiki ĩmwe kana augire in how long kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Moses Kuria ashiftĩte wĩra maita maigana ameshiftiwa ministry angarĩ hĩndĩ ĩyo arĩ trade ameshiftiwa amepelekwa PS public service I mean ametoka hapo hivyo amekuwa jobless thaa ici ĩ thirikari-inĩ man when you have access to power you don't wait eh, atĩ niĩ njetereire rĩu njetwo rĩrĩa wĩna access ya gũthiĩ kũu thĩinĩ we ingia huko ndani utafute kile utadu bwana acha kuja hapa kwa kamera kutuambia ati oh ndereirwo wĩra ndĩna office State House na Harambee na ndirĩ ndaheo ai Ngaruiya Junior jameni ai ai Ngaruiya ai ama what guys nyi mnaona ikiwa aje do you think it is right hunyoderi shaiwe sawa Nyinyi mnaona kama hiyo iko sawa jameni? You know, let's have an honest discussion. Nyinyi mnaona kama inyuĩ mnaona tarĩ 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 wega Ngaruiya Junior eyumagĩrie o mũthenya aigua ta mboeka ageta andũ a media makamera ũũ makamera maingĩ mũno ũũ nderĩirwo wĩra na ndirĩ ndaheo nĩ thirikari ah jameni niĩ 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 ndiũĩ industry ĩno inyuĩ mũmĩroraga na angle ĩrĩkũ no niĩ show ĩno niĩ ndĩmĩrehaga according to how I see things in this industry no ũkorwo we wĩna mawoni different ũrona tarĩ wega Ngaruiya Junior tondũ nĩ erĩirwo wĩra na ndarĩ aheo rĩu eyumagĩrie kamera handũ ha thikũ rĩu eyumĩria kamera kuga rĩ alipewa mboka and which is easier kulingana na hiyo connection umepewa huko hivyo Kulingana na hiyo connection can you imagine Ruto ama Gachagua akisimama hivi auge ati we Holy J ũyũ akoragwo na wabici State House na Harambee House na nĩ ithuĩ tũmũhete wĩra that enough nĩ iganĩte niĩ ngorwo ndĩna mbeca ta bomu ngĩthiĩ gũ sign kũu ma deal kũu na andũ moĩ niĩ ndĩ wĩra no ndirĩ wĩra. Man, try as much as you can. Nona Salim Swale arang'ang'anire araingĩra kũu, aranyitwo ga scandal-inĩ ka 5.8 million, ga scandal kanini, no kũgeria arageragia. Man, wĩna access ya kũu thirikari, ng'eng'ana meni, tiga gũ complain. Ala, acha ku complain kila time bana.